Guko mihango ya gucarania na mĩĩrĩ ya aikari arĩa mahobanĩirio nĩ mũtino wa Ituĩka kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro ĩgĩthiĩ na mbere. Mĩĩrĩ 25 nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana, gũkũ ĩngĩ 12 ĩgĩthiĩ na mbere gũcario mũtondo-inĩ ũrĩa ũkubĩkanĩtie cikaro cia andũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ, thirikari nĩ yambĩkĩte kambĩ ithatũ iria ciraheo ikaro bamĩrĩ iria cihutĩtio nĩ Ituĩka rĩrĩ, kũrĩa maraheo gĩa kũrĩa, ha gũkoma o ũndũ ũmwe na ũrigitani. Nimepoteza watoto 3. Hii ni mchanga, ilinyesha mpaka mchanga ikakuwa maji ikafunika nyumba na watoto, mama na watoto yote. Lakini mama aliweza kung'ang'ana mpaka akajitoa na mtoto mmoja. Watoto wawili. Watoto wako nalala chini, nikafuta watoto. Nikafika mlango, mwiti yako na kucha na waya ya stima. Nikaingia kwa nyumba tena. Nikasikia hii nyumba yako natoka. Sijui iliendaje. Nikapita nikaenda huko juu huko. Nikaenda kukaa huko mpaka asubuhi jana. Hata sijui penye iliendaje. Gavana wa Pokot ya ithũĩro John Lonyangapuo akĩũria andũ a wendi mwega kwĩrutĩra gũteithia bamĩrĩ ici. Augĩte thirikari yake nĩ ĩrutĩte kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria aikari aya. Ikundi cia andũ kĩũmbe ta Red Cross onao nĩ mambĩte hema gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩcemba gũteithĩrĩria arĩa magurarĩte, ona kana kũhanyũkĩra ũndũ ũngĩ ũngĩyumĩria amu mbura nene no ĩragũthana. Mĩĩrĩ ĩrĩa yonekanĩte ĩratwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kitale na thibitarĩ ya Moi. Mochari yetu ya Kapenguri haitaweza haina nafasi ya wote, kwa hivyo tumeongea pia na Trans Nzoia County, Trans Nzoia hospital mochari, ili wakifika tutaweza kuelekeza kule. Barabara ĩrĩa ĩrahingĩtwo ya kuma Kitale gũthiĩ Lodwar rĩu nĩ ĩhingũrĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.